Muthi twina githomo guku kirathomithia mandagitari mothe ma mahiu uhoro wa indo iria ciukite ngeni system iria ciukite ngeni tari murimi akienda AI ndarabatara gutinda agithie guhurira ndagitari thimu ena kanyamu turathondekerwo cap no message ke kumutumira na akerwo ni ndagitari uri kuwe available guthie gwake ona ndaratinda akihuthira tigiti guthie gucaria ndagitari aramukora mucii ndagitari ngugiaga hena ndagitari ungi next app iwe iracagura ikamutumira mucii so tukite guthomithia mandagitari maitu technology iria ikuo na product iria ciekuo ngirora haha thutha wakwa hena product cirehetwo ni kambuni nyingi twina Highchem twina kambuni ingi nyingi na nyitanire na wenzangu uguo mauga ni tunyitite deputy president moko muno uguo arauga uhoro wa ku deal na quacks aria marahingura nduka mendagie nduka cia dawa cia mahiu na makendia dawa ingi njuru iria irathukia ciana citu no na tumunyitite mbaru uguo kuri andu angi moete kanya kau guka kunyarira andu na riu ta ithue no twende mandagitari maitu matikanyarirwo tondu githomo giki twina kio muthenya wa umuthi twina kadi ya andu aria qualified urona tukimahe ino kadi urona nyitite haha iramateithia ate we no uhote ku identify mundu ucio kana no wa Kenya Veterinary Board kana no registered ni Kenya Veterinary Board ni turamahe kadi ici nigetha we wi murimi wareherwo kadi ino mundu ni ukuna ni registered registered kinya mwaka uriku kadi ino ka expire o mwaka ni renew ni ava regulator who is Kenya Veterinary Board uguo ithu tutire na right ya guka guthumburwo ni mundu ati tondu ni cifu na njokerie county ya Laikipia ngatho tutigwite mutugo ucio Laikipia ko ona ku Nyandarua marathumburwo na county icio ingi ni turera thirikari nene rigathi ena riciria riega no macifu matikahuthire kanya kau na madio na andu acio angi guthi kunyarira andu aitu Laikipia kuguthomithia professionals tondu ni mathomaga every year ni undu wa makorwo na nyamu itagwo practicing license niguo ma practice so nikio tukite niguo makorwo me raini na uria thirikari irenda na ni turakihoya na nirio ihoya riria twina rio na thirikari ati andu aya mathoma magerie muno tondu ni marahuthira mbia nyingi muno licenses ni ciao magerie muno mehererio quacks